ni hore ya takwa to mo ni ya ka kwa di magiala na dile kamera he no ni no nyele agikoha na mundu wenda ku hekiru ni aheyoyo to mo ni ke maho ya le jo no mahe no ndo ha mahe pastor ni mahe de mutu bio hindi ya kai kwa tuikale nyumba ya kitu ndani yako tumio wetu gore yako ni gakena mama taruko to kwenda kagirigana mama tongia ida tuinuke to hena mundu wa tuhe kena mundu ucio ngie murani umuthi bishop JJ atuhe girigana rimwe korona igana to kwenda no kuinuka tungie ate no to turenda pesa nyingi mugitana milioni cigana Bado cigana Nggak tuh dikira dia baru nanti. Saya video kita tuh siapa buat roti. Todo pun nak kali. Nanti dia apa? Tu tiga tu ada beran. Kudo nak Korea ini. Todo mai kena kalau boleh tengok dia di Itali. Dia kan naik juga. Udah akhir. Hari aku mau kira mau kita tuh mau kira bina fara. Todo ni kemana mati obo orona bina mati. Agak kita nak Korea ini kudo kena congregation. Netweke kutuoka na muri mwele ni wake. Hari aku ironekire asili milioni 3. Fara ini hari ahetago Karangu na Karangu nenda gekaikara kuma hari aikara milioni 3 ni cia abroad twacoka turuga atiriri angikuo Ngai agikuhe ingi 3 tugukorwo na milioni 6 koguo tugurite ploti na tugata na pesa iria arabatara cia thibitari cigakorwo cirĩ hau na milioni 6 turabatara andũ 6,000 matũthece mũndũ 1,000 ndĩrauga wega ngiri cigana andũ 6,000 mangĩtũhe 1,000 ũyũ mũtumia ndagaikara kanyũmba kau hĩndĩ ĩngĩ na tũkwambĩrĩria ũmũthĩ tarĩu ũmũthĩ bishop arũgamĩrĩra andũ 100 bishop aruta mbeca cia andũ 100 koguo nĩ kuuga mũndũ ũrĩa ũrathimĩtwo na ngiri nyingĩ angĩkũhe ngiri ingĩ 100 ndarũranyire he kũhũtha tũngĩona andũ ta bishop matũhe 100 Mr. John nĩ ndĩraharĩrĩria moke mokĩte ũguo ĩno nyũmba tũkũgũra ploti ĩyo sasa na tũhote gwaka na ihenya na very soon tondũ niĩ nĩ nyendaga kĩndũ gĩgũteng'era bishop no tũgũgwĩta very soon na tũgũgwĩta tũkĩamba kũiga ihiga rĩa mũthingi na ndĩretĩkia Ngai ũmũthĩ mbeca iria cikuoneka no nginya tũkũmenyithie hwaĩ-inĩ ũrĩa tweka na nĩgetha nginya rũciũ mũthenya ũrĩa tũkwambĩrĩria ihiga rĩa mũthingi no tũgũgwĩta tondũ tũkwenda gũtĩĩa maguta maku mũno tondũ nawe nĩ watũtĩĩa mũno mũhũrĩre indo hĩndĩ ĩngĩ rĩu nĩ gĩtĩo kĩnene bibi na neno ya Ani angĩkorwo Ngai nĩekũhete 1,000 aya maratwĩrorera na rĩu maratwĩrorera tondũ niĩ ndĩrona twĩna andũ 3,000 maratwĩrorera haha 3,000 Ngai akĩhutia andũ 3,000 acio angĩ matanoka mekĩre mũndũ 1,000 tũgũkorwo na milioni cigana maploti nĩ yagũrĩka mũtireke nyambe ndĩmahe paybill njoke njĩtĩagania gĩtĩo na paybill number nĩ 410-64-93 410-64-93 410-64-93 410-64-93 account ugekĩra rĩtwa rĩaku wekĩra rĩtwa rĩaku ũcoke wĩkĩre ngiri ciaku cigana ũna
ukamenya ũhoro ũcio nĩwarĩka. Ageni a gĩtĩo nĩ aingĩ mũno nĩndĩramona, nĩ ageni aingĩ mũno merutĩire gũtuĩka ageni a gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ. Na rĩrĩa tũrĩ na mũgeni wa gĩtĩo wĩtagwo Mr. John, tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Oro haha mũhũrĩre rũhĩ, mũthuri wa kinyire mena mũno naikara harĩa anjĩra niĩ ngĩtereire harĩa mũkũnjĩtĩria mbeca. Nginya na hena mũndũ ũrerutĩra akauga nyũmba ĩyo yakinya rũciũ niĩ ngamĩgita itekũrĩhia kĩndũ. Aretwo Mr. Patrick Mwangi, ũcio nĩ bundi wa rũciũ na nĩerutĩra atĩ twaka nyũmba ĩkinye rũciũ ũcio ndakarĩhio na nduru. Mũkĩmũhũrĩra wega. Rĩu ndĩrenda gwĩta ageni a gĩtĩo, ndĩrenda gwĩta ageni a gĩtĩo. Na kambuni ndutagĩra wĩra nayo ĩtagwo Upin Paints na mũrata wakwa wĩtagwo Madam Gladys na mũthuri wake na nĩakũrĩa gwitũ kĩrĩa-inĩ wĩtagwo Mr. Maina. Nao manjĩra nyũmba ĩyo yakinya harangi makahaka yothe free. Rĩu acio nĩ andũ njũĩ atĩ mangĩgeria kumbũkwo magĩkoraga gĩti-inĩ hao T-Life okaga wonderful. Kai mũndũ arĩa matwĩrĩire na matiahingirio wonderful. No acio nĩ maigaga ciugo iria mauga. Etagwo Mr. Maina na mũndũ gwĩtwo Gladys wa Upin Paints na nĩmetĩkĩra gũkahaka nyũmba ĩyo yothe rangi. Mahũrĩre igũrũ hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu gathikĩrĩriai. Nĩndĩrakĩra ageni a gĩtĩo nĩ aingĩ mũno. Na nĩtũĩ onao nĩmarenda gũtambũrwo nginya arĩa marĩ Amerika. Ndĩrona makĩnjĩra Karangu ndĩ mũgeni wa gĩtĩo ndambũra. Na ngĩrora list ĩno ĩna mũgeni ũmwe. Nake mũndũ wĩ haha wa Ngai nĩmwĩtanĩre. Show me your ways. Aini. Eke mwĩre Bishop. Gũtirĩ mũndũ ndirĩ ndathiĩ kũndũ kwĩna ageni aingĩ wa gĩtĩo. Pastor Lawrence. Aini ageni arĩa andĩkĩte iratathi-inĩ mũndũ ũkũnĩbamĩte nĩ ũmwe 58. Agacoka ũmenya andĩkarĩ itherũ ũrakora UK ũkamenya kũu ti kĩno. Akandĩka Amerika harĩ ũngĩ ndĩrona haha wĩtagwo Arabia Addis Ababa. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ageni arĩa roko nĩ ithuĩ na John. Haya nĩũrakorwo ngĩ UK, Amerika. Tarĩu Reverend Joyfrey wa Nyoike wa Amerika. Tarĩu Reverend Joyfrey wa Nyoike ũyũ nake nĩ atũgũtha piu tondũ atũma ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 150,000. Ũcio atũma ngiri igana rĩa 50. Rekei ndĩmwĩre ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie arĩa me mwena witũ nĩ waingĩ. Ũrakora Amerika, Addis Ababa, Ethiopia. Ũrora ũgeithania ndagĩkorwo wĩ mwetu na Ngai nĩegũkũrathima. Wathani agoshwo ngeithania ngendo cia wendo wa Mwathani mũrĩega marĩtwa njĩtagwo Joel Kĩmotho na nĩ Njengea. Ndĩraigua ndĩ excited tondũ ũguo ndirĩ ndatuĩka mũgeni. Na gĩthũngũ tugaga mũndũ nĩatuĩkaga mesmerized. Ũguo ndĩ mesmerized kũrũgama handũ harĩkũ haha tondũ ndĩraga ciugo ciaku. Nĩngũcoka ndĩheane ngeithi cia mũtumia wakwa nĩ mũini na tuma tũke nake. Etagwo Rachel Kĩmotho no nĩwe Kĩmotho ũcio nĩ mũthuri wa Rachel Kĩmotho. Na rĩu rĩ he rwĩmbo oimĩte
And I'm sorry to say. I'm a man, I will get for what I had critically regarding it. The boy, you know what you're going to I'm going. Not a according to the point. What are you going he can't come with that one in Njengea na moko ya nito ni kuhika yeye ni kuandiki neye na abokade na no ko mete mutira mutai kwete fukuri akwa damu ya kita kyo kwa maana yake eki Shakespeare akatiri the pluralist treasure most times can afford a spotless reputation, but who has it? Utile modo who can claim to be pure? Utile modo tariki kasiri kanaka kameni ko totile ke totile heshi kote la kwa yego shereke to the poet the French poet with Victor de Syndrome. No, it's no use. How the time to it's no use. Torniato e che mero ka mao kriknaje daro na ka hita na ka hake ke ro mo bala na modo ile na mo ni le na aru gambe to ya no so macharia aru na unga wa Kenyatta wanya wa maheri ko papa mto ka nyoba ka kajira tene it's no use hakili fata wa tijo ke tina na modo le ko oshio muhe adefia muhe adef I mean applied I omo ke wa asante yetu yone tana ni kwa ya modo maiki de ke joke kuna weke tiatia ani tumaneti na kata fari karai tuma kwa tumia kairi dona karibu ya keka tu haya kitu lake na kwa mroro na mbele hapa atetukua ndo hahikaya mukaya kaikana kirukira kaire temetwa hika kwa asha no to dinambere kutendele ya temetwa asante nuko tetekeria tume fio ndio kete ndani ya mwishi ila kushikia ni no ni kukuonia message achina ndani yuko ile tukileta mambo okay kipi choice ni moja nyingine hapo kwa nitaka kumtawala kinga kama hivyo ni mambo kwa moja jana kwa hiyo kwa India si mimi nyaga atino hotikete dolete para kwa hiyo foto kwa ndio mbona como waza apa como mwana WhatsApp kuna WhatsApp na mpesa kwa na kiungo na kwa na ngiri na tumu wewe kwa ni buru na ndio kwa siku yake
na nginya icio ithano no egucirehe na tikuga kwanja no hangeria muno ajero tikuga tondu ni aruta 95 atiruta ambiriria mwaka umuhurire thimu ndekurehe aje Karangu ndi mutovu begetia iki no kamutuge athimu tondu kwahunjirio kuri mundu thiaga na mbere na guitanga na thiaga na mbere na kuongererwo hari mundu thiaga na mbere na guthuna athiaga na mbere na gukiara ugai atheremwe. Asante. Aida gwikira Bibilia-ini ciringi 95. Toto agithio kahora Dita agenia kwa othe agitio aria meguku itanaka gũthoma agenia aria nikana ndio ici ile ino nyumba ni turaka baada ya kulinda litalia kwa mwisho kuingia bedroom yale fly 1 2 Reverend Joseph Wanyoike huyo kuma kule Amerika shilingi iko mkawani 20 30 40 50 60 70 80 90 shilingi igana 110 120 130 140,000. Wonderful. Mutimu hudera uke. Na kuna watu wale aliko ya Amerika ai na kama iko na hapo kwa kamera. Hudera dia common sense. Kumbe ndio hadi mo. Mtu wa kamera hadi mo. Like country. Adoso na nao kwa hodi na mwito mwao hadi mo. Asante. Nito hina ya pendo ba. Mungu ni vitu namba 1 eta mwana. Alice Kamau. Na mungu nikijiti magwete all the time nimelemea na hivi malero. Alice Kamau. Rekodi ya Amerika. Mtimuhuria ndio mkadia Amerika nayo. Na ni hapo shilingi ilinga nale mwe 100,000. Mungu wetu Alice Kamau. Shilingi hizi ya kuiga nale mwe. Ina sio moko ile aya moko na Mungu aradi mwe. Wakere eta kwa Mr. David Solomon. Ako wapi? Haya takinyete. Haya Karangu. Nikenda kama aki. Omeka ni nani? Sawa. Taramo dulio. Anadete ke bishop. Ona mwanoko. Ahera na itafai. Atiga balance ya mana. Muduru timono. Baya moko na ngoro ngia radimu. Kongo kinye shindano. Ndio kulepera. Ndio tunawe tia yeye. Ndio ya kuona. Ni somi. Na wale ni Afrika yake. Ehorika. Kajiko domwe. Akira jodi yake. Igana. Over next week. Isio ikine kato. Wow. Amen. Na jeta kendo hadi. Tile moyi. Sawa baba. No here go to your kwa. Aida wita go na tele moyo. Oiga katini. Aike twashane ro matitoraga. Aike twalomagana. Matitoraga. Aike twahikane. Matitoraga. Nane wote mwya. Nande omwa. Weso asante. Miroga. Nane dake. Kaiwa mura atime. Gora ko itisi akora hitu yake. Ogo moja tekeria hado kwa la kulera.
Amen. Na kayaro mulani. Amen. Kama hudara wewe Mr. John, shilingi ngiri igana rimwe. Leo kwa Daniel ha dhiri ni tano. Muhudara wewe. Kai kwa naida umemudu sio gasani. Alikuwa kali hadirio sio itano akali ya 50. Muti muhudara wewe. Asante. Mudoso kinake eta go Mr. David Solomon Darekuo. Madam Nancy Wangui kuma kwa ya Amerika. Nancy Wangui wa Amerika usio bado. Usio kinake eta go Naomi Wangari. Naomi Wangari bado hadi nako geweta go JP. Oh Naomi ha. Hapo wekati ile klabu. Eto kukielira. Nitaka kadi gata. Tako tamunduri. Igera sio ha. Tako tamundu kama tibia rutite. Ya rombile no de ko ko demu. Yes. Huyo etago Felistas Gevich ekole ya USA na Kenya kwa maana na shilingi dili igana le mwele ya 50 150,000 la ani hede aykalde no ba Amerika ehdi arata roko akabia wala arata international ni atohegiri igana le mwele ya 50 tomo hodera wewe murata witu muno wetabo Grace Rosbel kumbako ya Ladan when I came nake ato he 125,000 vigana le mwele ya 25 tomo hodera wewe awa ni rami na meha na maratu yolela kaitu awa muradu in fact na tokele kyugo diso aya no kunyo hoele todo ana watu kwa kana wanyombe hivi ekana ikipo murata vitu wetago Riri Keniti eko Addis Ababa wow na mtumina na nake Addis Ababa na kenya to he shilingi ngiri 200,000 shilingi ngiri magana mele kuma kwa ya Ethiopia Addis Ababa mutimu hodero wewe. Haya, ndio tunataka kwa boy na boss wako wetu hapo kama wadama mobile spares akijeta. Alianza wala ndio nako. Atiba taturuka mena no aliye na ndama na nitaka ngira eti huyo katika mtu wako wa PCA Presbyterian kumba kule Amerika uliaweka ina Kapedo Presbyterian Church mtu katika kama niko kakenya tajirego naona watu he 210,000 shilingi ni maana mbele maikomi mtu mahodero wewe my boss au gaje wonderful hodero ko deki ha kuma takalobe ginyasi rata kwa ginyosi mrata wako na boss wako wetako dama mobile spares onaisho atoma no kutagada utimugodero wewe kama takalobe hena kanisa wetu wa PCA ya kule wetako kai kanisa wetu wa PCA ya kai 10,000 toma hodero wewe hale na kanisa wetu wetako ni mudu kanisa wetu mudu wetako business people kumba kule USA na ke ato he 10,000 toma hodero wewe hali na ke mrato ke vitu wetako Rusendimo USA ato he 14,000 toma hodero wewe murato ke vitu wetako PCA kidifama kwa ujibu akidifama kwa galibika na awale yetu na maitotulia rusi ndio waikala kidifama
na ofisi ya hawe karaka o ino ne guild o women's guild na ole ma ko he shiringi giri intano to ma ho re ali na arata ito Margaret Kimani ona kehani mugeni wa gitio na ni atuhe 30,000 Muratonge witu wa magagani ya kuma kore ya USA etagwo Gilbert Tuguna nake araro mugeni witu wa gitio atuhe 20,000 Ndako ndiwe Ndako ndiwe kanyaro we okay Hana ke muratonge witu etagwo Rusi Mwangi nake numugeni witu wa gitio atuhe 20,000 Aku mai dia. Okay. Itu yang mana aku orang ni. Arab. Syukur. Nuna mikir ini aku syukur street. Oga aku orang ni. Tak orang ni kira aku mana. Ini dulu. Ada di kalangan yang aku ingat kan. Aku kata langsung kurang kita buat. Aku ni orang ni awal itu kurang ada ilmu. Para aku bisa Italia teatro dia awal karena tu ini semua. Yo tu lagi cuma ini jadi. Jadi kemaru orang kerana bukan itu lagi dia. Aku have 5,000. Kamu Murabi kumuno Bishop Francis Minor nake ato he 40,000 nikudoga doga Bishop Francis Minor hai muratoke nake wetu wetagwo Joyfrey Tuguna kuma USA aso the travel Todo como uma reunião de haver a mongerere, muito gato que ele deu aqui. E como é que ficou? Joyfrey Tuguna from USA, 10,000. Todo mundo rodeia. Karangu, Mugunyo. Ok, Mugunyo. Karangu Mugunyo. Nem jamaka. Nem que a gente não se chama Mugunyo de UK. Karangu Mugunyo, kuma UK. Usuko ya euro muro drama da ogana giri. Todo arato mire 68,000. 68,000 como hotel. Atiketi giri de 70. Nante wa boy kuma kule USA. Uno mugani to agitio. Nake ato he 11,000 como hotel kule. Kweliga otiga kumaka madani yaroka kurajima tadiuruka ora le ani eno nyumba tetulakeni kama nene katileta mwana kwa weta kubrayo edege mahika matatu nogeweta kwa Jeff asho medege mahika matatu Matuire emego temulori sigana rusiro riso sigisi tohang nito tradiwe obe ni ado kinyoge yoba atutikasa noka kana dikara ya ada ya kumba tukumule moda o kana na oge nyodo ya oyo etago no adunya na hili Reverend Joseph Kimati kuma USA na ke ato he 10,000 tumukodere Muratoke mito na kewe taguo JP Muiruri kuma USA ato he 21,000 Sasa mpika kumaka Ikatika wame America I'm coming to you Abe ni hamama Mundu kinaka mitaguo Agnes Munini Nake ato he 8,500
2500. Tumuhorera horera. Muratoke wama yanja mwana weta kwa Naomi Wangali kuma USA. Ako had 30,000. Mwana wa kamera. Ndio kusoma neti. Karibu nikidona mwana. Utale mukedi. Mwana ndio leke. Inagoya maho. Ramona ndio sawa. Ukale ngwenu. Ndio kadi kwa aidete ane. Mwana ni leke adakete. Hii ndio mjadeka. Ukale. Hizi ndio hiki. Tunaita kwa monitor. Ndio kama mjia mwana. Pastor Simon kumakole mwana wa Ila play USA na kenya kwa 25,000 tomo hodera hodera. This is my blessings. My kids. I love you. Haya, masi wainaina na kenya kwa 10,000 tomo hodera hodera. Wow. Muduri toki temo. Fafa vitu wa weteki. Androna dukata ga ile bread tu mambo yana kenya leo leo. Okay, mambo. Ndio ndio mambo. Mambo. Ndio sasa sasa mambo kwa kwa yana gekio. Ujitelele mambo mwenzako. Atuko nazi. Anakuta ndio hata kwa muno wewe. Ndio iko muno ikaleta na kumbuka. Iki kama mwige mwa kama ya mwa na kwa leo. Ai mkoda kwendelo na kwa kuja. Ka Nuduli muna tabitu muno. Etago Bishop Pius Muyo. Ona kenya tuma shiringi giri igana rimwe 100,000. Numi msarasa mungu wa kaide mwere. Mau original pesi da maa kose terata fasi. Nini amena tuwe kati. Todo kwenye Pius Muyo ne mau. Todo ni umenya nini. Nini hunde giri kuwa yuto. Kama ingedela kwa guna. Na ndio analipi kuga biada kede ndani kama wana. Todo na ni hala Bishop. Ni ndio da kede. Ni kama wana ni kama wana. Bwana ni arogosho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tokire tondu wa gutia Aini wa Kariuki kana gikombe na ndimwitaga my namesake na wira ni urathi wega jambari ici nicio iraruta na no turathi wega ni gutia muruta ma muthikabu na gitari JJ gitahi egire ndi wa gwitikira guka na kurugama na Aini Ngai ni twaro guturia tutingihota gukurathima ni tondu ithu ciana cia mau turauga Ngai tugende kwi Ngai akurathime ni tondu wa gwitikira guka ona guteithia ndungata ino na ni undu wa kiheo kiu waruta na maguta maya reke ngwire ungimona guku no nginya kwina kirathimo undu Mwathani agoco na ni tugutia Ngai muno tondu wa gutwitikiria Karangu ukorwo ni ithuĩ tukurugama tugire ndingiaga guka njitiirwo eigua ati muthikabu kurite thimu we bedroom agitugweta na maritwa ningiconokire muno ndirite na nikio njukire ndina murata witu kuma kuria US andu Amerika maitho ni marathinika muno gutuma mbeca umenye uria mugwika tondu ageni acio ni marathi makiongagirira
nĩ mũrabatara gũtangatha namba na mũheane details nĩgetha magĩikie mbeca. He ũmwe wao wĩtagwo Sarah kuma kũrĩa US, kuma Seattle to be precise, nĩ atũma ciringi 21 na 89 thimũ-inĩ yakwa, koguo nĩ kuonoria. Wow. Atashinda 21,000 21 na 89. Wow. Na he mũtumia ũngĩ mũhunjia wa kũrĩa Roysambu etagwo Reverend Carol Monderu, ĩnjũĩ nĩ ũmũĩ, ekũrĩa FEM magĩthondeka gĩthomo kwa Reverend Teresia, anjĩra ndakũmĩgũka no nĩekĩra paybill-inĩ ciringi 10,000. Ndĩna mũrata wakwa wĩ honeymoon Karangu, etagwo Holy Moses, nĩ wa kũrĩa Boston, na honeymoon Mombatha, arĩa no hĩtũkia kũndoroma. Honeymoon na nĩanjikĩrire ciringi 2,000 na hamwe na ciakwa 3 koguo gũtũma 5 hamwe na icio 21 icio ngũikia paybill-inĩ Kaia mũrati. Wow, tũhũrĩre Pastor Lawrence. Ndĩrenda rĩu ayothe megũkũ tungĩrĩria ageni a gĩtĩo ugai harĩ handũ ya nyiha mũndũ mũndũ wĩikarĩte thĩ gũkũ tungĩrĩria mũgeni wa gĩtĩo ugai. Good. No mũrata ũmwe wakwa mũno, mũrata wa magegania, na igongona rĩrĩ onake nĩ tũramwĩtĩire na nĩ mũtumia ũkoretwo agĩtũ-support na wendo mũnene mũno, etagwo Damaris wa Dama Mobile Spares. Angĩkorwo hau mũndũ ũcio mũriganĩtie nake thimũ yake nĩ ngũgĩ cicio, mwĩre Ngai amũrathime, mwĩre akuonie nĩ nguo. Aya akorwo riganĩtie na mũndũ thimũ yake kwĩte gĩcicio ugai ta mũringanĩtie mwĩre kwĩna Dama Mobile Spares. Na rũciũ mũndũ wothe ũgathiĩ kũrĩa kwa Dama Mobile Spares, we wathiĩ uge ndĩraumire live-inĩ ya Mr. Wonderful, rũciũ kwĩna discount. Na mũtumia ũcio wa magegania onake niĩ ta brother ambassador wake nĩndamũrĩtie ngamwĩra onakorwo kwĩna maũndũ maingĩ itarĩ na aya, na nĩ atũmĩra message atĩ nĩekĩra ciringi 30,000 Ngai nĩ kũrathima mũno Dama Mobile Spares, nĩ tũkwendete mũno. Dama Mobile Spares nĩ wacio. Hena kambuni ĩngĩ ĩtagwo Suluhu Lab Limited. Suluhu, mũrũgamĩrĩri wa Suluhu ũka mũhũrĩra igũrũ wega Suluhu. Hena kambuni ĩngĩ ĩtagwo Petmall Shelters. Thank you, Pastor. Thank you. God bless you. Giri 26 onacionekera paybill-inĩ mũhũrĩra igũrũ wega. Hena kambuni ĩngĩ ĩtagwo Petmall Shelters. Tũmahũrĩre igũrũ wega. Hari ya kina umetagwo kabuni ya magegania mũno ya mwanake ũyũ mũrata wako ũrĩa ũrutĩte wĩra wa gũtũbangĩra igongona rĩrĩ, etagwo Bladon, na kambuni yake ĩtagwo Bladon Events. Tamũhũrĩre igũrũ wega. Ona wĩrũgama haha ni mogo wa prayer beyond boundaries. No mene aya ari. Ni sponsor na pemo tonyo mato hostete huko na matinda tole hia kedo mahurira igwewe. Ana umetagwo Chama Tours and Travel. Na todo wagiti yo hurira ibisho prohirwe ya kimagana. Kile toko mutekelia mahurira igwewe. Agora mata kabura gawaru rai waro na kibagaria bisofu dirai ni magaria tiao otijoke negana ko wonda ini waro na higura bisofu gari ndatoro lero waro higura bisofu waro otigere bisofu ni ikira hai
Adrenaline adventures. Adrenaline adventures. Adrenaline adventures. Ona mbego. Hari nagi amagegania na ometa go Karangu. Ona ngire to beririe kuhaka. Irato situte Karangu. Hari agina ometa go Baraka Smiles. Asunio magego mapo mari brown magituika ma white. Hena kabuni geta go Comfort Homes. Maono Lands. Na kabuni geta go aya mukire. Wana spend. Pet more. Yaki kuona. Kai kuona ete. Oro akupati. We saw. Thank you so much. You didn't make it yoki ne kitu tengene ete. Ni otu mukite kunegera. Kunegera hakika. Udoria wekaga wasokuga tunegera. Sawa. Hallelujah. Praise the Lord. I love the Lord as my Savior. God bless you so much. And I just arrived yesterday. I live in Seattle, and I have my friends. I live in Seattle. I live in Seattle. You can be my friend. My friends. Will you be my? No. Will you be my friend? I will invite you there. Wonderful. Wow, again, and on Tuesday 50,000. So 1,000. Where did you get it? How did you get it? I can't get it. So I'll give it. Now, what do you do? Pastor Nancy Yaga, Kumakuri America. Let me hear Shiriki. When I target 50,000. Now we should have got 50,000. Over there, Shiriki, thank you. You know, na sister yake unakelea tuongelea 2,000 kama hodera. Dereva wake atumwita kwa dereva kwa ajira sofa. Nake atuhe 1,000 tumhodera. Kana kaya kanyitetu. Pata pesa ujue mtoto wa 6 months anaweza peana pesa. Sasa kana kale nikahaya na ajili. Na kajulia na kaja kaga kugia. Agomba sasa. Agomba kaga kugia. Hatuma na sasa. Haya. Na kajulia ongera 5,000 kama mwanzo. Wow. Okay. So Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Zitabo Jimmy wa mushori ngo musori. Kanatia mwe itanga kuri ya tomato yokuwa kanati ni Prince. Na nigene temo no ko jerete ngo PPP. Na nikanya akachokite tubamirire kampuni ya Sululand Limited. Na tuna brought kudugurani project shito kuna brought tuna shoko ya matu na nitaunira kurana etie igoro muno kudukutura kwitira muke wingitige ni tondu kundu ko thirikari ni rathondeka fara dual carriage na kahinda gaka niko kagiririo koro kinyitia brought shito ni 50 by 100 na no ciringi 300 peke yake na njira gando we wona kanya ga kugura brought thiru ni getha wigithie na kambuni ina winerereki ni tondu ni guthukite ugetanga yaga kwerekereria kuria Sululand tukoragwo haria Great Towers zo gukoroiro na twina project iti kuria Ruguruti na akotandika ni 140 just 140,000 ukatwaranirie na twina kuria na Rumoro project ita Oshama Gardens
woka kuria wenda plot kuria no shilingi 350,000 ya 50 by 100 na niturahe andu mweke wa mwanya wa kuriha kahora woka wagura plot citokoro ni urenda kuriha kahora wari ha deposit ya shilingi igana rimwe tugakuhe kanya ga kuriha icio ingi na wakahinda ka mieri itandatu o kahora utegutengerio ni mundu tucerere kuria no turia namba itu ni 0724582582 jokerero rigi ni 0724582582 kana tucerere ofisi itu ciharĩirwo Great Towers gorofa ya gatano ukitwaranirie tuguteithĩrĩrie na ngenyeru leo teithia drama ya kampuni ya Suluhu Land Limited. Thank you, Father. Na Suluhu, director wa Suluhu ni akondo bei 10,000, isn't it? Shilingi kiriko ni isho ekelete thimo-ini yako tumuhurire rohiro wega thank you for show shilingi cia kiriko ni na cio asante Bwana asifiwe. Mwathani arogoso. Mimi singikuu lakini mnisamehe. My name is Caroline Lontubu. I'm with my boss. This is my boss, Patrick Modoi, Petmore Shelters Limited. Charles and Anne and Susan, our family, we love you so much. That's why we have come. You have invested with us as a family and we don't take it for granted. Tunakupenda na tunataka Mungu akusaidie na hiyo nyumba tutajenga. Karangu, hiyo project ni yetu na wewe. Oh, wow. Tutahakikisha nyumba imejengwa na imeisha na hand over to him. So because sasa jumani na kuanga ya baba wacha aseme kile tutafanya. Wonderful. God is good All the time. all the time. Jitako Patrick Modoi, the director wa Petmore Shelters Limited, ukolagwo kule Kikuyu, Yureka Towers first floor, tutagia buroti na tulialata Anne, Charles na Susan, actually brothers and sisters, na wanakarago numulata witu. Kogo tuhali ya kuda na tenti ito, kogo no ukenda buroti kule Kikuyu, Kamangu, Dodegete, Nashu, kogo wadhagini andiki ya shiekuwa, nuko na buroti, tuhali ya tenti tuhali ya kuda, kwa wala makiria, na nituenda kwa support Anne, na pesa 20,000 and trailer and the partnership na hardware kwa kumarosho nitoka supply mahiga ma foundation more than wow nini duro ya pasi mwaka wako age kogo mahiga mo ma foundation kana ikuhudira rori 10 kana ikuhudira rori 5 more than kwa the Petmore Shelters kama hudira rori on the same about to bags to kwa rori ile Siapa mau kaji kagai bisu dibehereti, mahiro modal foundation kagota niroli igere, muti mahori apa kere? Mudaga. So, coba roli sebalas, mudaga. Na mudaga roli apa? Ini, na mudaga niroli igere, muti mahori apa kere? Jadi sudah tersiap sama aku, kau rosyo tu ni hanya kau kuleh. Ah, baik siapa? Mahiga mole ma foundation kagota roli igere na mtanga roli igere ukaha mrata wako muvudio yule kabuni ni disame kuda ni moyo kwa ya uma matenda ya mwana wake kwa kana wewe ndio yake kwa mao no muvudio yule kuri ya kwa dhigio hali haki tu alienda kote dhigio yeye aya ndio makodegeria protiria play muno ye mwana wake na no kunye to mwana wake kawega muno itatuwe aya na baba ya thimu mungu akwairo cia makiria magiri magana mere na rucio cigakorwo site koguo twahota kuri ha plot nyumba itu ni ambereria like Patrick
matuhe namba ya Platinum na bengi kwa mradi 0726 333 0726 333 Kamango kujeni tukue ni maswaan, si ndio? Negeza tukamutugata tu yakuhe. Karibuni sana. Asante. Na chance kesho ukuja ofisi ufuatilie hiyo story. Unajua. Ndio sio ndio kwa hapo sasa kwa nini kama TV. Mahoro ndio hilo. Habari zenu, Murega, Titago Alice, Jupiter could represent Arena Line Adventures. We are located at Spamol, along Thika Road, 2nd floor, suite 16. And before I tell you our company, I'm so inspired. I used to see my mom akiina rwimbo na rukamo inspire muno gona akirira gari woni ke no my God mauni mathirire koguo I assure you have those tears and she will be in Jesus name. Amen. Now our director go to manage it through Brandon. Yeah, go to manage it by the pay bill. And also we have a beauty parlor. It's a magic space. It's located at Embu Town. Adobe urembo kinyare online ukiwa tu hapo Embu tukawia tunoa Nairobi hapo madhaka even there. And also here at Arena Line nito tukalirado hotel packages, ado honeymoon, ado bukiro flights and everything. Sawa. Dasho kedado kuhero kanya. Thank you mwana tu. Ni makuna ni pesa. Shika na brother. 10,000. Come on, hold it. Thank you, Pastor. Ikwendete kutindagera kahero no egandathane murata witu witagwo Njeri wa Rukira kuma Arizona. Oko gukaga kumana na program brenda gutuka mbeca uguo nĩ marageria njĩra iria megũkinyia wa ũteithio wao kwĩ Ann arĩa andũmĩra ciringi 10,000 icio cia mama njoke. Thank you very much. Mwathani arogoco ndiramenya nĩkĩ Karangu andũ